Ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie mũbango mwerũ wa kwandĩkithia arutwo othe werũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta KEMIS gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩa gũthũrima mũtaratara ũyũ mwerũ na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitok augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra njega ya gũteithia thirikari na riboti ciothe ciĩgiĩ arutwo. It will integrate all our institutions, including all our schools, all our colleges, all our sub-county directors of education, all our county directors of education. All this will be integrated in one ecosystem called KEMIS. Education Committee has been moving across the country and found out that there has been hue and cry on the issues of information, especially from the users, the head teachers of schools, that some students are not being captured in NEMIS. We have had issues across in the polytechnics, issues in the universities, issues concerning the new funding model, the data, the information. Mũtaratara ũyũ ũgũkuruhania aciari na anyiti itemi na ũkũhũthĩra mũtambo wa thimũ kwĩyandĩkithia. Bitoku akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩrĩ na thimũ cingĩruta wĩra ũcio na agatĩtĩrithia atĩ arĩa matarĩ na mweke ũyũ nĩ megũteithĩrĩrio kwandĩkithia arutwo ao. We are providing the app because we wanted to make it easier and more convenient for you to engage with the education ministry, with the education stakeholders, with your school, with your county director of education. So we are trying to make it more easier and more convenient so that you don't have to go to, if you want to get the report of your child, just use the app. Gũkĩrĩ ũguo, mbere ya gũkinyanĩria atĩ arutwo othe nĩ mandĩkithio mũbango-inĩ wa KEMIS ũrĩa ũgayanĩtio na makereka matatũ, mũtaratara wa NEMIS ũrĩa warugũririo mwaka wa 2018 no ũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũkĩte. We as a committee are going to support this on two grounds. One, on legislation, give the requisite laws and even that will actually anchor it to make sure that it is within the law. And two, support the ministry on policy directions, especially so that we have a very strong, robust Kenya Education Information Management System. This is the way to go. We have been looking for this for so many years. And now the right time has come, and we want to thank the government of the day for the efforts that they have put to make sure that KEMIS Mũbango ũyũ wa KEMIS, thengia wa kũiga riboti cia arutwo, mathukuru na arimũ, ũgũteithĩrĩria thirikari harĩ gũtua matua magĩrĩru hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna na kũiga ũrũgamĩrĩri wa mathukuru kĩgeri-inĩ. As to the exact cost, it is going to be a government to government arrangement. We are working very closely with the CONSA, who are our technology providers on this particular project. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.